One may not O rĩrĩ honge cia ũthuthuria cithiĩte na mbere na kũng'ethanĩra na arĩa makuruhanĩtio na ciĩko cia ungumania, President Uhuru Kenyatta nĩamenereirie ũrĩa rũhonge rwa igoti rũgondereire gũtuithania macira megiĩ ungumania na auga ihinda nĩ ikinyu mũndũ gũkua mũtharaba wake. Na niĩ tondũ andũ marona tarĩ itherũ wĩra ũyũ no ũkũrutwo na nĩ mũkũigua andũ makĩambia kũnyitwo, nĩ mũkũigua andũ makĩambia kũnyitwo aitha ũcokie indo cia mũingĩ kana kinya ũthiĩ mũgaikaraga na mũndũ ũrĩa wa 20,000 mwĩranagia ũrĩa mwaiyaga na ũrĩa mwekaga. President ũrĩa ũkwaragia kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya mathiko ma mwonjoria wĩ gatũ Kamau Kabugi augĩte haro ya ungumania ndĩkwenda gũthutũkania ikĩro cia mũndũ, akiuga wa mũru ũcirwo ta wa mwega. Msiseme hamna uwezo. Tuliona mtu ambaye sijui alishikwa akijaribu kutorosha mtoto Kenyatta Hospital. Nĩ mwathomire rũgano rũu? Eguo ũcio aragwĩciria mbiro na ndĩakinyĩte ciringi 20,000 kana 3, nĩguo nĩ atwarwo igoti-inĩ o mũthenya ũcio na ũgĩtuka nĩ atuĩrĩirwo na akerwo athiĩ akahingĩrwo. Kemera angĩkorwo nĩ mũkũhota kũhinga ũcio wa ciringi 20,000 rĩ, ũyũ wa bilioni rĩ, thĩna wĩha kana nĩ atĩa? Ĩni. President ningĩ agĩtetia atongoria matiganĩte arĩa mataratungata mũingĩ na kuga aici a mbeca cia mũingĩ matikwĩrica guoko kwa watho. Kwenda haha o rũgano atĩ mũcimu warũgama haha no ũtũhe ng'ano cia marimũ. Ena mbeca cia CDF nĩ athiĩ ona cukuru ĩno nĩ marĩkie na make manyitanĩre na make. Ti ũndũ njũke haha tũtuĩre gũtirĩ mũjumbe ũtarĩ na milioni ya milioni 100 o mwaka. Nĩ mamwĩre ũrĩa mareka na mbeca icio. Ti gũthiũrũrũka gũkũ mĩcemanio mataramenya nĩ atĩa maratwĩra. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Niĩ nĩ ndanogire na nĩ meraga niĩ ndikwenda gĩko kĩao niĩ. Ona thengia ya rũhonge rwa magoti gwĩtetera rũthiĩte na mbere gũkũmithio rũgĩtuĩka nĩruo kĩremithia mbara-inĩ ya ungumania. Andũ aya mekwenda rĩu kũnyitwo magũthwo thĩiniĩ o ũrĩa gũgathiĩ. Watu wanapora mali na ukiwauliza anasema kuna wapi ushahidi. Yule mtu ambaye ameiba mali yako anakusaidia kutafuta pale mali imeenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.